Ugekinywa ngokinywa kwa rwanya gaso muthimo kane wokinywa ri ni theriri ni arumwa akiruma jengete yona direge kali takire nyaga sokau unasikia ndani wa fombe huwa na tiawe kuna data na stress nenda ona direge ethi kwa toda kanga na kakibano godage diri narega deure kirani tatereri Anita kajuri mama wewe ndio wao kamera takididi kile tikwe kamera iba ugakira kibwira sa desidi atiriri kebiro iboini rugui nyone dikirite fiu jiwe gero ibo mau kimuje uhoro uyu na nire si hadero kana ni mwa kimure kigeria kuraka Wapere mushokeje gaigano itondo amathenya wao muthi wakere ni mugeithie muri mwathani agocwo undu ucio ungi ni gucokeria agethi itu agitio ngatho asanteni sana itondo wa gwithikira guka Madam Jacinta ndagwitire na ihinda rinini muno ni kugoca Ngai itondo wa gwithikira guka he madam ungi haha witagwo Reverend ndagwitire hwai na andu acio ndirametire with a very short notice na maretikira guka ni macokerie ngatho undu ucio ni mucokerie ngatho ni mwitikirie guka nigetha twaranirie muthenya wa umuthi na tucokanire turaugire turoka kwaraniria tutinoka ati muhe uhoro ni uhoro wama turokire twaranirie nigetha tuteithanie na ni thengi muno na mucokerie ngatho Ngai wa mwaro murathima kira kiratuma muone ikara haria ngithekaga tondu mukenu umuthi ndi mukenu muno ndioi niki kirangenia urikire ndio kudetike no ni kumwona ndigwa ni mukenu muno ni tondu wa muthenya wa umuthi ni tondu muthenya wa umuthi no ndigete kana kauma minyamaro-ini tondu uhoro uyu ni ubangite na meciria makwa kwa ihinda iraihu na ngakora ndurakinyanira ona hindi iria twabangire uhoro uyu twina Madam Anita twabangire tugicoka tugitigana naguo utigithie ta wiki temwe ni ndirautiritie na Anita akingani akinjira ti gutinde gongona riu gitumi ni tondu ndena kugiginya na kuingi muno tondu wa muthenya wa umuthi na hindi ria ndatwire itua no nginya tucemanie na inyuĩ ndenyera Anita ni ndatua
magũthiĩ kwarĩria andũ atano. Andũ aigana? Atano tu nĩo ndĩretĩire mũcemanio ũyũ. Gĩtũmi gĩa kuuga ndĩrenda kwarĩria andũ atano nĩ tondũ ndauga nĩ kuuga kana nĩ kũmaanisha ona moka marĩ erĩ acio nĩo tũkaria nao, tondũ nĩ njũĩ Ngai witũ ndaraga metha ataramenya arĩinia. Nĩngwenda gũkongratulate mũthenya wa ũmũthĩ we ũkire, tondũ nĩwe warĩirwo metha ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũhoro wa ma, nĩwe Ngai akwendete ũke nĩgetha tũgayane ciugo iria ndĩrenda tũgayane mũthenya wa ũmũthĩ. Ndirĩ na ma kana nĩndĩramenya nĩ ũhoro ũrĩkũ ndĩrenda kwaria, tondũ niĩ ndĩ andũ arĩa matabangaga nĩkĩ marenda kuuga, no kuuga njugaga. He mũndũ ũranjũririe nĩ kũndutaga ũhoro ũrĩa njaragia Facebook live. Harĩ andũ tũrarĩ nao haha Facebook live kwayo? Mwĩ haha? Mwĩ hahai? Good, thank you so much. Lakini ndĩmwĩre na ndĩmũmbũre mũthenya wa ũmũthĩ niĩ hatirĩ ũndũ ngoragwo bangĩte ũrĩa ndĩrenda kuuga, no kamera hingũragĩra ũguo ta ũrĩa wa mũratha augire hĩndĩ ya igongona ritũ rĩa December, ngamũria mwĩkũ ũkai, maũndũ mau mangĩ magathiĩ makĩohoraga kahora kahora kahora, tondũ nĩ Ngai wĩkĩraga ciugo thĩinĩ wa kanua ka mũndũ. Matũtuĩka no tũteithanie hanini. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩiga tawa ũndũ karandĩka direct. Yeah, thank you so much. Yeah, thank you mũno. Thank you. Njĩra ya atĩrĩrĩ. Ndinamwĩra njĩtagwo. Nĩ njugire? Njĩtagwo? Nĩnjũĩ nĩ mũnjũĩ, no nĩ wega ũkĩnyua marĩtwa marĩa ndaheirwo nĩ baba witũ kana mami witũ, ndetirwo Gladys Njeri wa Mwangi, gĩcoka ngĩhika gĩbandĩ gĩakwa gĩgĩthoma Gladys Njeri wa Muigai, gĩcoka ngĩtiga kũhika rĩu mũnjĩtaga Njeri wa Muigai. Rĩu ndiramenya hasa ndĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri, no bũrũri to ũragĩkũra. To ũragĩkũra. Njĩtagwo Njeri wa Muigai, nĩyo brand name yakwa, na Muigai nĩ ithe wa ciana ciakwa inya, na nyina wa ciana inya, na nĩ ngocaga Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ndoka twarie maũndũ merĩ kana matatũ, ndiũĩ nĩ marĩkũ no nĩ mekwĩrehe. Kana mũrenda twarie topic ĩrĩkũ? Ona inyuĩ mũtiũĩ, ti mũndũ ũramenya, mũkire gũthikĩrĩria tu. Na he madam ndona haha wangenia, Judy. Hello. Thanks for coming. Esther. Thanks for coming. Esther mwingine? Esther. Hello. Good. Yes, thanks for coming. Ndikuga nĩ mũgũka, nĩ mwangenia. Acio nĩ my covenant sisters in the ministry. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ mwoka. Nĩ mũngenagia ndamwona ngamenya no tũthiĩte. Na rĩu Ngai amũrathime. Ngwenda gũcokia ciũria igĩrĩ na twarie maũndũ merĩ marĩa Ngai angĩtũteithia. Wa mbere nĩ njũĩ he kĩũria mũragia na nĩ ngwenda gũgũcokeria mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aingĩ na namba ĩrĩa nene njũragia kĩũria, manjũragia kĩũria kĩmwe. Njeri, nĩkĩ gĩtũmaga wĩikare wĩ mũkenu? Njeri, wagaga kũrakara nĩkĩ? Tiguo mwĩyũragia? Nĩ mwĩciragia ndirĩ ngoro? Madam Karoti njĩra atĩ nĩ atũmwo nĩ atumia kwao kanitha, mamwĩra wathiĩ wĩre Njeri, nĩ tũrenda kũmenya nduka ĩrĩa agũrire ngoro ĩyo yake nĩgetha ona ithuĩ tũkagũre. Toko he mũndũ ũrenda kũmenya, nĩ mwĩrĩre nduka? Nĩ mũrenda? Nĩ mũkũigania mbia? Nĩ mũkũigania? He mũndũ ũrenda kũmenya nduka ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Rekei nĩ ngũmwĩra ũhoro wayo, nĩ mũkũmenya harĩa mũkĩmĩgĩra. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga njage kũrakara na maũndũ mau nĩmo ngwenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai na njĩra nene mũno, na
njugaga maita maingĩ okorwo wanathikĩrĩria mĩtambo-inĩ niĩ ũndũ ũrĩa wothe ũhanĩkagĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa kuma ndagĩka ya mbere ya rũcinĩ nginya ya rũcinĩ rũrĩa rũngĩ njĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ mau mahanĩke. Mũtũrĩre-inĩ wakwa hatikoragwo na kiugo shaitani kana ngoma, na hau gũciĩ nĩho tũranagĩrwo na ithuĩ, tondũ hĩndĩ ciothe ũngĩkamenya Ngai nĩwe ũragwĩkĩra ũndũ mũngĩũrania kĩndũ nĩ cira ũrĩkũ ũngĩthiĩ kũũria Ngai? Nĩoragio kĩũria? Ngai nĩoragio kĩũria? Tondũ wanjie kũmũria rĩu Mwathani njũkĩrire nĩkĩ, ngũnjũkĩrire kũhana ũũ nĩkĩ, ndũngĩhota kũmũria kĩũria. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya mũtũrĩre waku maũndũ marĩa mothe ũcemanagia namo nĩ Ngai ũtũmaga ũgere thĩinĩ waku, hau nĩho ũkagĩa na thayũ. Neyo nĩyo nduka ĩrĩa ndarutire ngoro ĩno mwĩriragĩria, ndamĩrutire nduka-inĩ ĩtagwo gwĩtĩkia Ngai, egocithagia agĩka wega na agĩka ũũru. Ũndũ wa kerĩ, niĩ ndirĩ mũndũ ngoragwo ndakarĩire gũkũ thĩ, ona arata akwa me haha mũrĩega Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ mũnjohetio mũnjohetio mwone kaũndũ kani mũthiĩ nako, no nĩ ngwenda umagarie ũhoro ũyũ mwega ndĩraria haha nĩgetha na inyuĩ mũkĩrathimirwo umagarie ũhoro ũrĩa mwega na Ngai arathime wĩra wa moko manyu. Niĩ gũkũ thĩ ũguo mũranyua niĩ ndikoragwo ndakarĩire mũndũ, ĩyo nĩyo namba ya kerĩ ĩrĩa ĩtũmaga ngorwo ndĩ mũkenu. Na nĩ harĩ mahĩtia manene mũno twĩkaga tũrĩ andũ na tũrĩ atumia tũkoragwo tũrĩ akũrakarĩra mũndũ ũcio ũngĩ na kuuga nĩwe gĩtũmi. Niĩ ndũgame haha nyetie kuuga mũthuri wakwa nĩwe gĩtũmi kĩa maũndũ marĩa ndĩrahĩtũkĩra. I don't believe in that. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũmaga ngorwo na thayũ, tondũ hĩndĩ ĩyo ndaga mũndũ wa complain ndirĩ mũndũ ũgũkorwo ndakarĩire, tondũ kĩũria nĩ gĩkĩ, wĩ mũtumia wanahika, tũrĩ na atumia mahikĩte gũkũ na singles, kana tũrĩ singles ithuothe? Ithuothe tũrĩ singles? Kwĩna ndume na athuri. Haya, nĩ twaria ũhoro wa mũthuri tondũ twanakorwo nake kana ndũrĩ nake thaa ici. Atumia nĩ tũrĩ ũndũ wa gũthondeka na gũtua na ngoro citũ mahĩtia mothe kana maũndũ marĩa mothe mũndũ aragerera nĩ tondũ wa mũthuri ũcio, nĩguo tũkoragwo tũkiuga. Na hau nĩho kĩambĩrĩria na kĩhumo kĩa marakara, na nĩkĩo gĩikaraga ũrakarĩte ũguo ũkoragwo ũrakarĩte, tondũ ũĩ no ũgetĩkia tiga nĩ mũndũ ũcio ũngĩrĩ na maica mega, tiga nĩ mũndũ ũcio nĩ ũngĩraikara wegega. Me, I don't believe in that. Na harĩ ũndũ mũingĩ mwĩra hwainĩ wa ũmũthĩ, mũthuri ũcio tũgĩte ciana nake nĩ tũhikanĩtie tũikarania mĩaka 20. I don't blame him for anything. Hello? I don't blame him for anything, because what happened is life. It is happening everywhere. Nĩmũranyitĩra tũrauga ingĩikara haha thĩ nyambie complain mũndũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩte nake, I think I won't be fair. Nĩ ũhoro wa ma. Ũguo rĩ, ndĩrenda thaa ici tuoe andũ acio matũrakarĩtie nĩgetha tũhote kwaranĩria, tondũ nĩ njũĩ he mũndũ haha ũritũhĩtie ngoro mũno, he mũndũ ũraigua ũũru biũ okire kũmenya ũrĩa kumaga ũngĩ. Niĩ ndinoka gũkwĩra ũrĩa kumaga ũngĩ. Hello? Niĩ ndinoka gũkwĩra ũrĩa kuma, aca. He mũndũ okire githĩ Njeri gũtiratuĩka nĩ araumire gwake, ndathiona niĩ kũmenya arekire atĩa nĩgetha niĩ tũtirĩ hamwe nawe. Na niĩ ndinoka twarie ũhoro wa athuri. Atumia, ndinoka twarie ũhoro wa athuri, ndoka twarie ũhoro wa mũtũrĩre. Na ndĩrenda thaa ici ũkire na ngoro yaku wambe woe mũndũ ũcio ũrakarĩtie, ũcio ũkoretwo ũkĩblame ihinda iraihu mũno, ũcio ũkoretwo ũgĩthondeka tiga nĩwe ndingĩrĩ haha, tigekirio ndingĩrĩ haha. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, my sister, thĩno nĩ kũrĩ andũ
hika muthenya no mwe meko ithe matiri kuo ona muthenya no mwe ndari ahika ona ni akorwo na twana na akorwo kana ndari no ndari atuika mutumia wa mundu muthenya no mwe andu acio ni makoragwo na stress yeah hello ni mara stress ni mara maundu mamathumburaga ni mariraga hello koguo ri ndenda kuga atia muthuri tikio kindu kiria gibatie gukorwo nikio agiatuirwo cira ati tiga niwe ndingirarira ucio ni ndenda twambe tuige kando na ndio kana onakorwo ni mathato na muingia mwera mumenja muingire mutari nao tondu ni njui mukire nao mumakuitio ingiathi kimuigithagia thi haria nja ni watiga waku ingira winake ingira oko winake songa tondu ndikwenda twarie uhoro wa uria gwathire na uria gwikire ndenda kwaria uhoro wa riri na thondeka atiriri ndure muhiku ndure wahika muthenya ono mwe na muthuri ucio ndari akuhitiria muthenya ono mwe uthondeke ino ni live uyu ni muturire na niguo kwahanire na niguo kwahanikire ati oro uriraga wi muhiku no mundu uria utayahika muthenya ono mwe uriraga nitwanyitana hau nitwambia kweheria nitwambia kumumia nitwambia kumweheria meciria-ini ndiuga tumumie tutigane nake biu munyite hau ndenda tumweherie meciria-ini nigetha maundu maria tugukorwo na haha because Madam Jacinta andu aingi aria urona haha ngoro ciao cihurite ruo na mauru na ni tondu wa mundu ati ngoro yo nakorwo no ndinde haha ngiwa Ngai akwendete ndungigua tondu ngoro yaku ihurite undu ucio ihurite mundu ucio niwe wikarite kuu na gatikaria kahana kawabici gaguthiururuka no ria muguthiururuka guo na mwitio kuu niguo aihurite mundu ucio wa kurakaririe na reke ngwire as long as ngoro-ini yaku kuu aikarire gati kau niwe urathiururuka oma uguo ukire no ngurino na nikio ndenda twaikinya tuge ni twamurekire mundu ucio ndari ho thondeka ni maica mahanikire it happened oria wahanikirwo noguo mundu ucio ungi nake ahanikirwo uria tumia thaa ici mena ciana atire mahika noguo urathirio ni bithi uguo urathirio ni kurera ciana noguo nake arathina murenda tumere mabulemu ithe tukire sawa twina athuri akubulemu ucio tari wahika hello acio meko bulemu mena mundu wakubulemu koguo ithuothe ni tuhuanaine no ikinya kiratuma ukorwo na mundu ucio thiini wa ngoro yaku ni tondu ni ureciria kana ni wiguaga niwe watumire ruo ruru wiguaga kihumo niwe na maruo ni maiguagwo ma mithemba mingi na to nginya makorwo kihumo ni muthuri hello kihumo to nginya akorwo ni muthuri kihumo no cikorwo ci nyingi muno toida rwimbo atauga atiriri ni kuri hinya umaga mundu thutha no korwo na ti haha no gukorwo ti we nituranyitana no gukorwo horo ti uyu ureciria nawe ugitikiria ngoro yaku na meciria ugiaka kindu njira mundu akora nyumba ya ngoroba ukanjia gwaka kahora ugaka gaka undu ucio ukaunenehia ugatuika kirima kinene muno ona ndungiona mwena uria ungi tondu woyaga gaka ukaigirira ukoyaga kangi ukaigirira oire twatu kana ithenya tu mundu ndure wahota kwikunjura hau uge uyu ni muturire wahanikirio na niguo gwikarire na tondu ni gwikaririo uri mundu aturago haria gwire mundu aturago haria wirire ungigwa ndoro-ini wikaraga hau no nginya wigute gukira nigetha uthie na mbere na guthie na mbere kuu mundu ndahotaga as long as we ukuite mundu na ukarituhirwo muno thiini waku ni mundu ucio ndakwira ndungihota gukinyukia tondu maundu mau makuga niwe na niwe makuohaga na makuoha ndigi maguru ndungihota gukinyukia no nigukwira gitumi kimwe kiria gitumaga njikare ndi mukenu na hotaga gwika maundu mau muonaga ngika na hotaga gukorwo na ngoro ĩyo muroria ndagurire ha ni tondu ni njitikitie egikorwo hihi mama Shikwandene haha ithe muthuri wake ndahurukire onake gwicirio nayo kakuhuruka no akuhutha ngiti ithuki o cigana ona umuthi nyina wa Shiko sorry to say
Ongenda kunegenera muthuri ucio kumuruta. Ongenda kumunegenera wega. Ungemuruta. Gutire. Koguo ri maundu maria wikite ukarakara ri na magaturia ngoro yaku ri ni magutura umuthi. Niki. Good. Nyina ashikudai na mundu wa kupremu na atumia aria angi makwiriirwo ni athuri. Ndari na mundu wa kupremu. Oguo ni kuga ati mundu ukiraga he mutumia wa urateria ni arega guthima thiko wa muthuri wake e muoyo. Agiukira koroko akakega. Agithii haria KU. Agetha mathiko ma muthuri akingirania nao. Akimauma thutha na ngari agithii mathiko. Agikara kuu na akirira muno na agithi haria kaburi-ini agikia tiri na akigirira ihwa. Agicoka akiuga akiuga ni wona ucio ni ahumbũka ũhoro. Rĩu menie agicoka rĩu akĩinũka agĩthiĩ akĩrũĩra mũthuri wake. Halo, nĩtũranyitana tondũ he maũndũ mũndũ enda gũthondeka ũndũ ũyũ tondũ ndũngĩhota kũũcenjia. Twambe tweherie blame he mũndũ ũcio, ta thondeka hatirĩ nake, ta thondeka ndũrĩ na mũndũ wa kũigĩrĩra nĩgetha ũhote gũthiĩ. Rĩu kana nĩwanyita nĩgetha ũhote gũkinyũkia rĩ, tondũ nĩmagũrĩ gũkinyũkia nĩ tondũ hena mũndũ ũkuohete haha na mahinda marĩa maingĩ tũkoragwo tũkĩenda na ndĩrarĩtie ũhoro ũcio Facebook ndĩrauga tũkoragwo tũkĩenda ũcio watũgũithirie oketwo wĩ handũ harĩkũ. Ta message iria mũnyandĩkagĩra nĩ thikagĩrĩria ngaigua mũthuri wakwa athire akĩndigana ciana ithatũ akĩndigana ciana inya ndarĩ hũra ndekaga ũũ. Wathikĩrĩria mũndũ ũcio arĩ o harĩa atigirwo agwĩte ndarĩ okĩra. Nũĩ nĩkĩ kĩragiria okĩre? Nĩ tondũ wa gweterera agoka kuoyo handũ harĩkũ. Na ũrĩa wakũgũithirie ona ndarĩ na wĩra waku ona ndarĩ na ũhoro nawe we nĩakũũrire na agĩthiĩ na mbere na maica make. No we wĩikaraga haha ũkĩrĩraga na korwo mũthuri ũcio oma nĩ gũkua kuire ũgĩthika uma nĩ atĩ ndũngĩikara hau ũkĩrĩraga. Nĩ ũhoro wa ma. No wĩikare hau ũkĩrĩraga wathika mũndũ? No wĩikare ndũngĩikara hau ũkĩrĩraga rĩu anjĩkire arabu rĩu ũkũmũruta ũkũnegenia ũũ. Mathĩna mau mothe my sister makoragwo thĩinĩ wa hakiri citũ. Hello, makoragwo thĩinĩ wa hakiri citũ na thĩinĩ wa mũrigo ũcio ũkoragwo naguo hakiri-inĩ ciaku iria citũmaga ngoro yaku ĩritũhe. Ngoro yaritũha toguo tauga atĩ ngoro yakena ũhiũrĩtwo mahinda. Haha naho nĩ ngoro yaritũha ũkaira mana. Nĩtũranyitana? Meciria mathũka, ngoro ĩkaritũha na mũthiũ waku mwĩrĩ waku nginya ũkaga hinya wa gũthiĩ wĩra. He mũtumia ũranjĩrĩria atĩ ndacokete gũthiĩ wĩra mũthuri wake nĩ aromanire. My friend. Okay. Mũrũko hau ũkaũthiĩ ndũkaũrute. Nĩ tondũ maica make mothe kĩrĩa gĩothe gĩtarĩtio nake ohithanĩtio na mũthuri ũcio. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa watigwo hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio atua matua marĩa atua ma gũthiĩ nakũu we nawe ũmumaga thutha na maũndũ maku mũthiĩ mũkombane. Mũthiĩ mũgekete mũthiĩ mũkahikania. Rĩu nĩtwathiĩ kũhikania tondũ ndũrĩ na maica maku na ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũĩ tiga ũguo. Ndiũĩ ũndũ ũngĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũĩ ũyũ atĩa ũguo. Na nĩkĩo ũtangĩhota kũũkĩra kĩroko wĩcirie ũndũ ũngĩ tiga kwĩhingĩra nyũmba. Harĩ rĩka mwerwo nĩ Anita nĩ koru mũno mũthenya. Tiga kwĩhingĩra nyũmba na kũrĩra na kũrakara. And let me tell you something. Hĩndĩ ĩyo wĩ mũrakaru mũno, hĩndĩ ĩyo wĩna maruo mau maingĩ maritũ biũ. Nĩ ũkwenda kwĩra no ũtũragia no thiaga hathara nĩwe. Hatirĩ mũndũ ũngĩ ona ũmwe ũthiaga hathara ya kũrĩra gwaku ũgĩitaga irio iria cikinyĩte gũkũ na maithori matarathira na gũtũũra ũreragĩra Ngai na kĩgi. Rĩu andũ arĩa marĩaga na kĩgi mbere ya Ngai ũkarĩra magega ũguo ona eti watu wetu twĩhingĩrĩte nyũmba
okere maku-ini yokakanwo wene waingĩrie make-ini tondũ kĩrĩa gĩgũtũma mũndũ ahote gũthiĩ gwĩka ũguo areka agũtigĩte haha nĩ tondũ we nĩ maica make araikara we nawe tondũ ndũrĩ na maku ũkanjia kũrĩhio nĩ make. Halo harĩa atumia ndĩreririe atĩrĩrĩ mũndũ gũtua matua rĩ nĩ kuonania mũndũ ũcio nĩguo arenda gũikara nĩguo na maũndũ mau nĩmo maramũkenia nĩguo twĩ hamwe nĩmo maramũke tondũ korwo ndarakena rĩ ndangĩroka rũciũ noke nĩ ũhoro wama ĩkorwo nĩ araturwo nĩ arathiĩ akarakara nĩ aracokaga akĩrĩraga ndangĩcoka kũndũ kũrĩkũ nũguo nĩ kuonania ũndũ ũcio nĩ ũramũkenia na maũndũ ma maica marĩa arenda gũikara ũguo nĩkĩo gĩkeno gĩa niĩ naniĩ njikare haha gĩkeno gĩake njoe gĩtuĩke maithori makwa rĩu nĩ gũkena akenaga na nĩ mũikaragia ngĩrĩraga hai nĩ inyuĩ nĩ mũikaragia ngĩkaga atĩa ngĩrĩraga aikare na niĩ ndĩrage akenage na niĩ ndĩrage kaĩ ũtendete do you have a life nĩ mũtũrĩre waku haya nĩ tũrararĩria tumia nĩ mũtũrĩre waku it is very possible gũikara mũtũrĩre waku na akaikare wake na harĩ ũndũ njugire atĩ to nginya na nĩ nyenagĩrĩra mũno na mwana ndĩraugire no tũrarĩra to nginya ume gwaku nĩgetha ũtiuga kĩnene hau nĩ tũranyitana to nginya ume kĩ gwaku no ũgĩe na mũtũrĩre waku kĩrĩa gĩtũmaga ũremwo nĩ gũikara gũkũ gũkũ nĩ tondũ ndũrĩ na maica maku gũtangĩkinya handũ toguo twĩrwo nĩ Madam Jacinta atĩ nĩ ũraigua maũndũ maya nĩ makũhatĩka mũno o ũndũ waigua ndona muoyo waku ũrĩ hatĩka-inĩ hĩndĩ ĩyo no ũhote kweherera o kahora na ningĩ mũririkane kwehera kũrĩa twĩrirwo nĩ Mrs. Wanderi our mama atwĩrire atĩa mama tatũcokerere atwĩrire nĩ kusoma, kujielewa, kuamua na kubadilika. Wow. Kwa tiwokera karoko kamwe ukauga engithing'anio nake ndaraugire ona nini ndoha mĩrimũ nĩ ndathi kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ nĩ mauma na mũndũ nĩ atigana na mũciĩ ũcio no athiĩ nĩ hĩndĩ agenda stress makĩria nĩwe nĩkĩ hello nĩwe nĩkĩ nĩ tondũ ndanauma ti kumauma nĩ kwenda arenda kuonania onanie wĩcirĩgĩra nginya ndinde hau onanie ti ũguo ti kuma kũu ndĩrauga atĩrĩrĩ ũguo tondũ nĩ Mrs. Wanderi wambe ũthome tondũ mũkire haha mũikare thĩ wambe ũthome wĩtaũkwo ũmenye niĩ nũ tondũ reke ngwĩre thĩna wa mũtumia nĩ kũrigwo we nũ tondũ he mahĩtia mamwe twĩkaga ndiũĩ kana ũndũ ũcio nĩ kũmbanĩrio twambanĩirio naguo kana thĩna witũ nĩ ũrĩ mũhaca hĩndĩ ĩrĩa twahika tondũ na nĩ ndakĩhikire hĩndĩ ĩyo wahika ũhikaga ũkaingĩra maica-inĩ ma mũthuri ũcio nĩguo twĩkaga ũkagĩa kana ka mbere ga kerĩ nginya tũrĩa twakwa tũna o maica-inĩ ma mũthuri ũrĩkũ ũcio ũkamba ũkariganĩrwo we nũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka atĩa ithuĩ tũhikaga wothe nona kũhika wothe ũkahika wothe ũũ rĩu tiga nĩwe ũtũraga thĩinĩ wake koguo nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa ambia kwererekana gũkũ we ndũrĩ na njĩra yaku ya kũrora na tũtinauga atumia mareme na ndĩrenda mũnyite hau wega mũno atĩ we nawe wĩhũre gĩthũri ona ndĩ na maica makwa maica maku ti gũkĩra kĩroko ũgathiĩ na ndũnauga ũgacoka ũtukũ mau timo maica maku na ndĩrenda tũnyitane wega hau mau timo maica maku ti gũkĩra atĩ tondũ waigĩirwo wĩra taũni ũgathamia ũgatwara Thĩka aigua ũrĩa kũigua ona ndĩ na maica makwa maica maku nĩ kũmenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai anyũmbire rĩ akĩndehe gũkũ thĩ rĩ ndarĩ njĩkage atĩa na nĩ atumia aingĩ mũno morĩire nyũmba makorĩra ihiko-inĩ magacoka ihiko icio igathira na magathiĩ na mbere na kũra morie tondũ maihũrĩte gũkũ nja mamaribu maihũrĩte gũkũ nja morie kana nĩ kũrĩ thayũ ĩkĩndĩ mwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wama gũtirĩ thayũ kũu nja nĩwe thayũ
umaga kumenya wenu hewa no njega kuheana kuria kwa joyo yako kwa kabebe na hindi yo ri no kuhika ndatigite kuhika ndigite kuhika kama igana una ikagite gitigaga ni contract ugo hindi yo ndaheana guhoro ucio ri harä ndå ingä matahotire kå ni understand ndiaheanire å horo wa thaici ndaheanire å horo wa 10 years ago na nä kä o ndahotaga kå waria boldly nä kä o ndahotaga kwaria ngä thekaga tondå å horo å cio nä må kå rå må no gå tiga kå hika kå u ndatigä te rä na gå kå rä hena ngå rani må no halo na niä no niä tä te hanya njeri å ngä na hau njeri å yå no å yå niwe ucio wathiaga kirabu akarara akinyua niwe ucio wahuraga arũme na cuba kirabu niwe ucio utamenyagĩrĩra ciana niwe ucio na no kĩhiko gĩathirĩte ndiũka nĩtũranyitana ndĩrenda mũhe ũhoro wa mũndũ kũmenya na kwĩmenya na gũkorwo na maica maku tondũ hĩndĩ ĩyo yoneka maũndũ mau githĩ ndiana na maica makwa ndarĩ namo nĩkĩ ndokaga haha kũmwarĩria nĩkĩ tũtagĩte na mũcemanio ũyũ 10 years ago niki tutari nakio niki itari ndiamenyete good hindi ndiamenyete tondu kuruna mungu ya joy thaisi niguo ndoi ha hindi iyo tone ndateire miaka weo kaheri we miaka weo kinye 3 chururaga thiaga ndimenyaga ndiwe guthii na gucoka ndiwe ciana iriaga ki ndiwe ndo joy na ne joy na irio mona ikora handu ta hau ona no korwo muthi uhe mundu ndiraririo hana uguo joy kana nä kå rä kä ndå kä ngä na hau ndenda gå kwä ra kå u nä guo kå gä a na maica maku kå gä a na maica maku ti gå kä ra å kanjia å remi kå gä a na maica maku ti gå cererwo my friend aca kå gä a na maica maku ti kå ingä ra tå mä rä 3 na rorane na 3 nä getha o wikendi å yothe å gakoragwo ndå rä ku aca ti å guo ndä rauga ndä rauga kå gä a na maica maku nä kå menya hä ndä ä rä a wombirwo nä warä na gä tå mi gä a gå korwo wä gå kå thä na ndiwe hihi nä atumia igana makorwo makimenywo maita maingĩ tutikoragwo tũĩ atumia atumia nĩ mwĩyũragia ũguo tondũ niĩ nyonaga ta twĩciragia maita maingĩ arĩ njũke njiarwo nderwo hike njiare rere ngwe ũhikũke ningĩ ũhike rĩngĩ kamũtũrĩre kau ka meciria ma atumia nĩ makoragwo merekeire kĩhiko-inĩ mũno. It's all about marriage. But it is not. Hello? It is not all about marriage. Na mathĩna marĩa makoragwo. Nĩũkana ũmenyaga kĩhiko nĩ kaũndũ o ta karĩa kangĩ. Nĩ ta kũrera twana, gũciara, nĩ ta kũhingũra biacara ĩyo nĩ yagwa, ningĩ nĩ wahingũra. Nĩũkana ũmenya kĩhiko nĩ part ya mũtũrĩre na nĩ gacunjĩ kanini mũno ka mũtũrĩre wĩna maũndũ maingĩ. No ithuĩ atumia nĩ twĩkagĩrĩra mũno ũritũ wa handũ haha. Na hau nĩho hatũmaga ngoro citũ citũre ciritũhĩirwo na cikorwo citikũhota gũthiĩ na mbere. Tondũ wa mbere tũtiũĩ, tũtiũĩ tũbatiĩ gwĩka atĩa. Haha he mũndũ ũtaramenya ũrĩa abatiĩ gũkorwo agĩka ũmũthĩ? Nake ndĩmũteithĩrĩrie gwĩka. Mũtingĩtĩkĩra kuuga na nĩ njũĩ mũkirĩte nginya mũtiramenya niĩ ndombĩtwo njĩkage. Ũreciria niĩ ingĩkamenya ndombĩtwo nyinage njaragerie andũ ngacirĩta mbeca. Ũreciria ingĩkamenya ndaikarie mĩaka mĩingĩ atĩa? I don't blame you. Ndiramublame. Imagine mĩaka ĩtano ndiamenyaga kana batiĩ ndaciarĩtwo njĩkage atĩa. Rĩu tiga mĩaka ĩyo ĩtano ona ndiũĩ kana no ũguo ndĩrakwĩra atĩ mũndũ nĩ aciaragwo tigetha ahike arere akue. Mũndũ nĩ aciaragwo agacoka agakorwo ena ũndũ ũngĩ tiga kũhika. Niĩ ndiũĩ, inyuĩ mũrĩega ndĩramwĩrĩra haha, niĩ ndiũĩ kana nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ, niĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ, ndoĩ o ũguo o kũhika na kũgĩa kĩ twana na gũtũhũrĩrĩria hau ũguo ta kabĩa ndagĩka twana ta 50 tondũ ndiũĩ ũndũ ũngĩ. Na ũmũthĩ ndĩrenda gũkũririkania tiga kũhika gũika, tiga gũciara, tiga gũkorwo wĩ mũtumia ũcio ũkoragwo kũu mũciĩ. Nĩ kũrĩ na mũtũrĩre ũngĩ ũrĩa watũmire Ngai akũrehe gũkũ thĩ. Na nĩkĩo ngerekano yakwa ya mbere harĩa mbere ndĩmũririe atĩrĩrĩ, ithe gũtirĩ andũ matarĩ
ukamenya nini nina kwera ciana ciakwa tondu atumia hindi atwage na stress nyumba wa mbere ngamba kuiganirwo ni ciana ukanjia riu we kuhuhota na kuiganirwo hena ore ndikana mwe ciana cia siku manga cio ikoragwo injega ni mwe ni cionaga munyaka muno ni uhoro wa ciana cia siku manga wanakuanga wazuri sana no niki wendo wa muciari ucio wothe ngoro yake na time yake yothe aheire ciana iriko icio wenda we handu ha kuhutaria ya kuciana ciaku ukoragwo hari ukirira ukimathirikana ukimahuraga mahati ukihituka tondu ni urakaririo ni mundu ukamenya na ngurani na mutumia ucio tari na muthuri agagukira tondu hakiri ciaku ni njohe muno na nduri undu urahota gwika na nduri undu urahota gwiciria niturateithania niturateithania ndenda gukiuma haha muthenya wa umuthi uthi wiyurie atiriri igukiuga tuthi mathiko ituge nitwakimuthika tocio wathikire ucio ni athikire na akiuga ni athika na agitoka na mutumia ucio aranjirie na kambuni nene muno haha bypass tondu akira muthuri ni akua na akianjia kiuria ni matondu ni akua ri ucio ciana ikaria ki yuga na imagine uguo eto message nyitaga nyingire cia riri akoragwo na ku he maundu ekaga na no ateithagia mutumia ucio ngina ciana icio kindo ni ndege ndo atekagira korwo ni gukua kuirio kiranegenera u tathondeka ni agikua hai ndanakuo ni sote tathondeka ni akua ucio ri ciana igeka atia uyu umwe mena nyina squademate yakuaga ugokira tiro kwa bakora ndumuri na ciana nicio ici muguthie gaburi-ini hello muguthie gaburi-ini ukaisia na tuthie haha na baba wanyu na thikirwo ni tuikara haha tuikara mathaa mere tukuma turi honu no kuhoteke uguo teka torio kika korwo no ukuirwo nigetha riri ukombo watinda ni undu njekagira ndateithagia ucio niguo minyororo ĩrĩa ĩgiragia ũkinyũkie tondu wetereire gũka gwĩkĩrwo na Ngai etagĩrĩra tu ũkinyũkie ikinya ekĩre makinya maku mũruru. Ngai nĩendete atumia nĩ muoyo ũguo Ngai nĩendete atumia mũno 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 Ngai nĩendete aciari nĩ amwendete Ngai nĩatwendete mũno na ndĩ mũira wa atĩ Ngai nĩendete atumia nĩndacokera hau maita maingĩ mũno tondu ndĩ mũira wa ũhoro ũcio Ngai niwe wikiraga makinya maitũ mũruru ũndũ ũcio ũrathondeka no ũhote gwĩka ũndũ ũcio ũramenya nĩ ma single mothers na tũtige gũikara tũkĩrĩra atĩ nĩ athire halo nĩ ma nĩ athire nĩguo no tatua nĩ akuire ciana icio no ikũre nĩ ũgũciemeria gĩtũkinya ikũre ng'eng'ana kinyũkia ikinya waihe ũguo nĩguo kũhana na niĩ rũciũ ngaroka thoko ngũre mbembe cigana therũkie mĩtungo nĩ wona mũnyengo ũrĩa wĩ harĩa waya ũndigĩrie ciringi 100 5 ĩka kaũndũ ambia ũndũ Madam Jessica twĩra ambirie kahora harĩa thĩ ĩka kaũndũ Ngai nĩagũkarathima na tondu nitucereirwo mundu ani changu ni akugirite ikae goikara ni kwenda kumutigira kibo kibwe tu ndi mutigira kibo ni homa mutiga kiba ehe ndio kunegena ona ndamenya gore kakajohire ndura ndira mutwe ni tokuona uguo akane agorukire ena depression ya muraje ya depression ndira kenete zaidi imagine ni mundu kijana na moyo ni mwito dikoranye icio ni ndo icio tindi na depression icio ni ndo ni reke ndimwire ni ndanywa dawa cia cancer ni ndanywa dawa cia sukari iko sukari na kule sukari na pressure ndio ona ndiracimbe nyamarito ile ndasinywa dawa ile ndanywa muno ni ya mutwe na nile ndaguthaga nyama ukanywa nganywa thikũ ithatũ ndatiga rĩu ngaigua mũtwe ũcio nditũhĩra ena kĩhang'o gakĩho gĩtaratiga no dawa cia nyamũ icio ingĩ ciothe na nginya na hĩndĩ ĩyo ũraigua ngiuga rĩ no kũgeria ndageragia gwĩkenia ĩyo ĩngĩ nĩguo nĩũkana nĩyo yatumia tuga atĩ
ndathiĩ kwĩyethera gĩkeno, ona nĩ ndathiĩ kwĩyethera gĩkeno. My friend, gĩkeno gĩtiethagwo. Nĩ mũranyita? Ndĩmwĩre kaũndũ, gĩkeno gĩtiethagwo kũndũ. Gĩkeno kiumaga thĩinĩ wa mũndũ. Halo? Kiumaga thĩinĩ. Ndũngiuga twathiĩ out tugethe gĩkeno tũtikoragwo. Ĩndĩ amwe ndarĩkuo. Gũtirĩ gĩkeno kĩu ũreciria gũthiĩ kuona. Gũtirĩ gĩkeno na kũu nja. Gĩkeno na thayũ umaga thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ. Koguo no nginya we mwene wambe wĩthondeke. Na nĩkĩo tũtonaga atumia thikũ ici njiguaga nĩ mathiaga mbũri. Tũgathiĩ mbũri tũkarĩa, tũkanyua, tũkaina ngoro, tũkonia ngoro ũkĩrĩa tũkahiũria kĩ? Tũmarinda. Wona ũinũka hwaĩ-inĩ wakira ũguo kamũrengeti-inĩ ũkoyaga thimũ. Nĩ wĩra tũcohi twaku. Na nĩ tũkuoire operation igũrũ. Ũkoya message. Ũkandĩka message. Rĩu ũrona maisha marĩa watũmire njikarage, rĩu tigane we, ciana ici wandigĩire. My friend, githĩ ndũgũthiĩte gũkena? Nĩkĩ ũcokire gwa ibera? Na gĩkeno gĩthĩ ũtigire kũrĩa tuma? Kana nĩ atĩa gwĩkire? Ũguo nĩ kuonania ti gũkena ũgũthiĩte gũkena. Halo? Ndũrathiĩ gũkena, ona gũtirĩ na gũtahĩrio na kĩgĩnagana na gabuĩ wainũkia. Aca, kĩrĩa gwĩkire nĩ gũtũiganania. Na atumia reke tũtige kũiganania. Tukaigananio. Tukenete hua, tukahora rwĩhua. O inyuothe na gũtirĩ mũndũ ũretikĩra kuuga kwĩrwo ũrĩa ũngĩ ũrĩa araigua ngoro. Inyuothe mũgacoka mũgatigana mwahũrana tũhĩ tũu tũgũthana o nĩ ũrĩa tũkenete tũthekete mbina. Ũgĩcoka kũinũka oma no ũrĩrĩra. Nĩguo twĩkaga? Tigai maheni nĩ njũĩ. Ndũĩ ndanakorwo. Nĩ njũĩ nĩguo twĩkaga. Ũgĩcoka kũinũka ũkeheta kamũcemanio o karĩa gagũtũmĩte ũthiĩ ũgetha gĩkeno. Ũguo nĩ kuonania atĩa? Nĩ kuonania mũrimũ ũrĩa wĩnaguo wĩ thĩinĩ waku na ndũngĩhonera maũndũ-inĩ. Mũrimũ ũcio no wĩhonirie we mwene. No kwĩhonia na kĩ? Kwĩmenya. Kwĩmenya gũkũ rĩ nĩkuo gũkattract gĩkeno. Nĩũranyita? Njĩkaga atĩrĩrĩ. Anita is my witness. Maũndũ maya muonaga gũkũ mĩtambo-inĩ mabatiĩ kũndakaria rĩ. Ithe mũtiĩ kwĩ maũndũ mabatiĩ kũndakaria mũno. Nĩkĩo mũrakaraga ithenya rĩakwa. Nyonaga mĩtambo-inĩ mamũrumanĩte. Niĩ thekaga Ngai. Rĩu nĩkĩ mararani. Anita ndũngĩokora Ngai makwĩrwo nũũ matigane na ũhoro. Ndĩmũthekagĩrĩra ma. Nĩ gũthekagĩrĩra mũno. Kwanja inyuĩ. Mũtabirie. Rĩu amekwĩrwo nũũ kũmera nĩkĩno. Rĩu rĩ, ũgĩkĩinyuo ũgĩkorwo rwa Nyagaco gũthiĩ mwakanĩrire. Rwakĩinwo rĩ, nĩ theri rĩ. Nĩarumwo, angĩruma njengete. Nĩona ndirege, ndakĩrĩ Nyagaco kau. Ũreciria ndanyua gabombe huana atĩa we? Ũrathaka na stress. Nende ona ndirege, ĩthĩkia koretwo ndatangatha na gakiuga noguo ndagĩrĩire. Ndinarega. Rĩu rĩ, kĩra Anita atĩrĩrĩ. Anita akanjũria, mama, we ndũraigua ũguo? Ngamwĩra ndithikĩrĩrie. Njigue kana ndĩraigua ũguo ngakira. Ngĩmwĩra aca, ndeciria atĩrĩrĩ, kethi rwĩmbo-inĩ rũu ĩ, nyone ndikĩrĩte biũ. Njigue. Ngĩroigwo mau. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ rĩ, nani rĩ, si handũ irũmanĩra. Nima ngĩmwĩra ngĩgeria kũrakara. Ndirakaririe ona hanini. Ikinya niĩ mwene nĩngĩkĩrakaria ngiuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrakaria mũndũ. Githĩ ũroma? Itangĩrakarire. Ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, ngũkũhe example nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ. Thayũ na gĩkeno itiethagwo na kũu. Ciumaga thĩinĩ wa mũndũ. Na hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na gĩthimo kĩu gĩtagwo thayũ na gĩkeno, ona maũndũ marĩkũ mangĩũka. Ta makandũngĩona kanya ga kũrakara. Nĩũranyita? No ũkĩgĩa na gĩthimo kĩu thĩinĩ waku. Ti maũndũ-inĩ atĩ we wetagĩrĩra ũrĩa mwacemania na nyina wa Kamau, kamũrego karĩa kangĩ, kana gũthiĩ parental blessing, atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo gakena. Rĩrĩa Saturday gakinya rĩ, twĩna kĩama. Rĩrĩa Saturday gakinya rĩ, twĩna ũthoni. Mũkĩiganĩrĩra mathiko tondũ mathiko matuĩkire rĩu marondi trip. Haya nĩ mũrakwĩrwo nĩ tũkamũtwara. Atĩ hau nĩho wethagĩrĩra nĩgetha
Ngai ngatho muno nĩ tondũ gĩthima kĩu gĩ thĩinĩ wakwa na nĩkĩo kĩgiragia niĩ reke ndĩmwĩre nĩ bangaga ona ngĩrakara atĩrĩrĩ ngonaga anga nĩ ingĩarakara hau hau anga nĩ ingĩarakara onani matingĩhota rĩu ndihota reke ndĩmwĩre ndihotaga kũrakara ona ingĩbanga na meciria gĩthima kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa gĩa thayũ gĩtingĩhe kanya kau ga kũrakara. Hello? Eyo mwana waje yora hiyo kama kwa getheka. Ndio mwitua mutumia wa kiongozi ndio na nikogoroka na agoroka. Makinya maria hakini. Roho wa theka Facebook. Ana hemudo ra kuregeri ra kile ako muthe yongera uga. Ati ndirabatara kuona mweta okay. Ati dena mental hot. Kiu. Na neva na henda maundu mau haha magobati ukorwo mamurakarĩtie mũndũ ũcio no ngaragorwo nĩ anyitwo nĩ depression my friend no na henda iganyitirwo kwarĩ tene mũno thaa ici nĩ kũrĩ gĩthima gĩkoragwo thĩinĩ wakwa gĩtangĩreka niĩ mwene ona ingĩenda Anita nĩ mwĩra nĩ ũhoro wakwa nĩ ndĩmwĩraga no kaũndũ kau anga nĩkangĩenda ngakĩona ndikahũragwo kwana atĩ ona Anita kiuga Nina nĩ gũtheka aratheka tondũ nĩ ũhoro wakwa kakũhuana nĩkĩ kĩrangiria ona niĩ ndakaona nĩ kĩraga ndĩrakũrakara nĩkĩ mandageria gwĩthikĩrĩria siwezi nĩkĩ nĩ tondũ ndekirie atĩrĩrĩ nĩkĩ ndĩmwĩre ũrĩa ndekire nĩgetha ndĩmũhe ndagĩka ithano cia kũũria ciũria ndekirie atĩrĩrĩ nĩ harĩ maandĩko tũthomaga mũno marĩ thĩinĩ wa Jeremia 29 nĩ mũmoĩ 29 no toy Jeremia 29 yule yuga atia yeah okay etondo ina mibango miega iguru rĩanyu mibango ya thayũ na mibango ya gĩkeno ithika utiko tũrũgamaga nako yeah nĩko tũrũgamaga nako hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ĩyo kaga kũhinga ũgatua Ngai nĩ wa maheni tondũ ndanakahingia nĩ ũhoro wa ma hĩndĩ ĩyo wĩna stress biũ ũhoyaga ũkĩbari kũrũgama na Jeremia 29 mwaka nĩ 11 maandĩko makauga atĩrĩrĩ ũkarũgama ũkauga nĩ tondũ na mĩbango ĩno ĩnayo mĩega rĩ ĩgagĩkinya rĩ ĩkaikaia gĩtuĩkire wa maheni ona kwandũ warũgama nako ũgoka kũhingĩrio nĩ igana tũrũgamaga nako kamũgari kau tũingĩ no reke ngwĩre harĩa kaumaga na ngwĩre ũrĩa ndekire nĩgetha ona niĩ ngore ndirarakara tondũ reke ndĩmwĩre na mũna ti itherũ nĩ nyendaga kũrakara ngaremwo Ngai wakwa ndangĩthikĩrĩria rũgano rũu rũkoragwo rwĩ thĩinĩ wa Jeremia 29 kũrĩkia ndĩrarĩkia Anita nĩ ũkũnjĩrĩte ndikaikara nĩgetha tũhe andũ aya kanya ka kũũria ciũria ũkorwo thĩinĩ wa Jeremia 29 na marũa maya kana ona biũ wareheirwo ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa cianyitĩtwo mĩgwate nĩ mũthamaki Nebukadinezaru makauga atĩrĩrĩ 29 twambirie 4 thĩna wanyu mũthiaga mũthiĩte 11 wambia kĩ 4 Jeremia 29 ũtũtiuga Jeremia 29:11 tũtiuga Jeremia 29:4 nĩho maandĩko marauga atĩrĩrĩ Mwathani mwene hinya wothe Ngai wa Isiraeli ekwĩra andũ othe arĩa etĩkĩririe mũthamaki ekire atĩa no etĩkĩririe koguo no etĩkĩrie koguo Ngai no etĩkĩrie Ngai wa Isiraeli ekwĩra andũ othe arĩa etĩkĩririe mũthamaki Nebukadinezaru amathamie kuma Jerusalemu amatware Babuloni marĩ mĩgwate atĩrĩ atĩ nĩ Ngai wetĩkĩririe Nebukadinezaru niwe wamwĩtĩkĩririe ndona mũndũ ũcio ũkoragwo ũrakarĩire tondũ nĩ Ngai wamwĩtĩkĩririe nĩ rweciria ũguo nĩ rweciria ũguo nĩ Ngai wamwĩtĩkĩririe ũgĩciria nĩ koma wacha tumia tugaga koma nĩ nginya mũciĩ wakwa koma nĩwe wathamakaga gũkũ koma ũrĩkũ nĩkĩ gĩtũmaga mũmũhe cheo ũguo na nĩguo niĩ ngoragwo ndĩmũmũthĩtie nĩkĩ gĩtũmaga mũhe cheo atĩ nĩwe waikarire koma nĩ
kau no ndakare ũguo ate nĩo iregete niĩ wakwa ndakĩona ona gacuku wa gũikarĩra atĩ nĩwe wetĩkĩrĩtie amera atĩrĩ akai nyũmba na mũcitũũre. Halo, nĩwe merwo maka meko makombo-inĩ nĩ mũranyita rũgano nĩ matahwo Ngai etĩkĩria mathiĩ kombo-inĩ matahwo na matuĩka mĩgwate rĩ ndĩrenda gwĩtĩkia ciana ici ciatũraga o cicũthĩrĩirie hihi Ngai nĩ akamaririkana amu nĩ amakũrĩte mũno na kũu kabere nĩtũranyitana nĩ amakũrĩte mũno o ta ũrĩa Ngai enda kũhotanĩra mbara na nĩ ndĩrenda kũimanjinia atĩrĩrĩ mũthamaki mũnabii ũyũ ũgwĩtwo Jeremia tondũ nĩwe wakĩrĩ mũnabii wao tondũ ciana ici Isiraeli cirĩ kũrĩa mĩgwate-inĩ nĩ njũĩ nĩ moranagia na agĩkorwo Ngai witũ no atũme mũnabii oke atũrehere ndũmĩrĩri ũrenda kũnjĩra makenete atĩa tondũ ngeragia kũimanjinia atĩrĩrĩ Anita nĩgetha mũke mwĩrwo ũhoro nĩ tondũ mũgĩcokanĩrio tondũ tũcokanĩrĩirio no ngĩkorwo andũ acio nĩ gũcokanĩrĩrio macokanĩrĩrio na gũgĩtuĩka mũnabii Jeremia nĩ aratũrehera ndũmĩrĩri nĩ ũramenya ũrĩa makenete ũreciria meciria wahera ndũmĩrĩri yake we ũgĩciria atĩa mareherwo ndũmĩrĩri ya kũrutwo kĩ ũkombo-inĩ ta igũi ũrĩa merirwo ũigui nake Ngai ndarĩ itherũ merire atĩrĩrĩ akai nyũmba na mũcitũũre rĩmai na mũrĩe maciaro ma mĩgũnda yanyu hikaniai na mũciarane kaĩ maikarire atĩa kũndũ gũkũ nĩ makũhurũka ngani atĩ hikaniai na mũciarane ũguo na matinerwo atĩ next week nĩguo mũkarutwo kombo-inĩ manjia kwĩrwo maũndũ marĩa magwĩtũrĩra kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu nao magweterera riboti ũrĩa marĩ disappointed atĩ hikaniai na mũciarane ciana cianyu nĩ hikanie na iciarane nginya ciana ciao ũguo maciara ciana icio ciakũra na ciacoka ciahikania akatũtikũrũkĩra kũndũ gũkũ inyuĩ na gũtirĩ na thayũ atĩ ciana cianyu iciarane na cihikanie ciaranai na mũingĩhe na mũtikanyihanyihe caragiai thayũ wa matũũra marĩa ndũmĩte mũthamĩri gatihega ona tondũ mwakiuga atĩ caragiai thayũ nona gwĩ kũũru mũciĩ ũcio ũmenete biũ Ngai ndanamera wega atĩ caragiai thayũ wa matũũra marĩa ndũmĩte mũthamĩrio na mũhoyage nĩ ũndũ wamo nginya kũmahoera we inyuĩ rĩrĩ atĩ mwĩkage atĩa mũhoyagire ũũ ngahautigega we mwĩkage atĩa nĩ tũrĩmahoyagĩra ina makũrĩ mayakuga nĩ tũrĩmahoyagĩra atĩ nĩ haritũ ti haritũ mami nĩ hahũthũ mũno atĩ namo mahoyagĩre na mũhoyage nĩ ũndũ wamo tondũ magacĩra ona inyuĩ nĩ mũrĩgacĩra nĩ mwanyita kĩrĩa gĩkĩroga tũmahoere na nĩguo matũmarumaga na kũu aragwo na nduthi ngari ĩyo yao ĩrahũra na maunĩke magũrũ ĩrĩ tĩmũrugaga ciana icio ciakĩirwo rwara angĩkorwo ciakwo ndangĩcihe irio na ciake no mararĩa ona marogwo kĩgeranio ĩtiguo nĩ twakanio rĩu nĩ ũhoro tũraheo na nĩyo riboti ĩrĩa yoka ũmũthĩ nokorwo mũgwetereire Jeremia ũyũ oke amũrehere riboti atĩ kũũrai ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ndoka kũmwĩra halo atĩ mwĩkage atĩa tondũ magacĩra ona inyuĩ nĩ mũrĩgacagĩra niĩ mwathani Ngai wa Isiraeli ndamwĩra mũtigetĩkĩre anabii na aragũri arĩa matũranagia nao mamũhenie mũtikanarũmbũyanagie na iroto iria marotaga tondũ nĩ maheni makoragwo makĩmũhenia makĩgweta rĩtwa rĩakwa
niĩ ndĩmatũmĩte. Ũguo nĩguo Jehova Ngai ekuga. Mwathani ekuga atĩrĩ, ĩrĩ kamũraikaga gaitũ gokire. Nĩmũramenya nĩ ndakuhĩrĩirie. Kamũhari gaitũ nĩ goka ka namba 10. Mwathani ekuga atĩrĩrĩ, mĩaka 70 ĩrĩa ĩtuĩrĩirwo Babuloni yarĩkia gũthira-rĩ, nĩngamũrũmbũiya na ndĩmũhingĩrie kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndamwĩrĩire atĩ nĩngamũcokia mũciĩ. Mĩaka 70 ĩrĩa ĩtuĩrĩirwo Babuloni yarĩkia gũthira-rĩ, nĩngamũrũmbũiya na ndĩmũhingĩrie kĩĩranĩro kĩrĩa ndamwĩrire atĩ nĩngamũcokia mũciĩ. Nĩgũkorwo niĩ ona niĩ no niĩ nyiki, hau nĩho kamũhari gaitũ garoka. Nĩgũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru no nĩ ya wega. Nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Ndĩrenda atĩrĩrĩ, ta nĩ tũtigane na 11. Nĩgetha 11 ĩkinye-rĩ, he maũndũ mangĩ twĩrwo twambe twĩke na haha thutha. And that was my message today. He maũndũ mangĩ tũrabatara gũkorwo tũgĩka haha nĩgetha tũkinye 10 na 11. Atĩ ithuĩ tũgwetereire ndũmĩrĩri fulani tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ marĩ na ruo rũingĩ mũno na nĩ mona no nĩ gĩthitiwo rwĩmbo rũrĩa tũinaga rĩrĩa meragwo maine nyĩmbo cia Sayuni. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo. Ureci nĩ maiguaga ũru atĩa makĩinithio nyĩmbo cia Ngai wao marĩ ũkombo-inĩ. Nĩ kũhoro thirĩkio mathirĩkagio o ta ũrĩa ũkoretwo ũgĩthirĩkio. Nĩ ũramenya biũ ũrĩ ũkombo-inĩ na he maũndũ makũhanĩkĩire mũtũrĩre-inĩ na makĩhana ta magũtua ngombo ya maũndũ. Halo, no ũkĩhana biũ nĩ wahinyĩrĩrĩka na nĩ wahana ta wathira na maũndũ maku nĩ maikara ũguo. No ta igwe ndũmĩrĩri ĩrĩa twareherwo. Twerwo atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩa yarehirwo nĩ Jeremia yarĩ ya kũmagũithia na ya kũraga ngoro ciao na njĩra nene mũno. Atĩ Mwathani amwĩra atĩrĩrĩ, ciaranai ona mũhande. Rĩrĩa Ngai merirwo mahande mĩkorobia. Nĩ imagine ikorobia rĩgĩgakũra na mũrĩ maciaro ma mĩtĩ ĩrĩkũ. Kĩrĩa Mwathani endaga kũmonia-rĩ, ambai mũgĩe na thayũ na hau ũrĩ. Na hau nĩho ngorerio ũhoro waho. Ngai ũhoro wa kũgĩa na thayũ na situation ĩyo wĩ nayo. Tondũ hĩndĩ ĩyo ũtarĩ na thayũ ndũrĩ hĩndĩ ũkahota kuma kũu. Mũhari wa 10 watwĩra atĩrĩrĩ atĩ mĩaka 70 yathira ĩrĩa ĩtuĩrĩirwo Babuloni. Ta thikĩrĩria andũ na nĩmũranyita. Ũguo ciana ici cia Isiraeli ticio ciarĩ na thĩna o ta ũrĩa we ndio warĩ na thĩna. No ta kana nĩ Ngai watũmĩte manyitwo mĩgwate matwarwo Babuloni. Tondũ Ngai nĩ Babuloni arĩ na thĩna nayo. Endaga Babuloni maherithie ciana ciake one ha kũmarutira. Halo, tondũ maandĩko matwĩra mĩaka 70 yathira ĩrĩa Babuloni matuĩrĩirwo, niĩ mwene nĩngoka kũmũcokia mũciĩ ta ũrĩa kĩarĩ kĩrĩkanĩro gitũ. Ndiũĩ ũkinyĩte ha na ndiũĩ ũraigua atĩa thĩinĩ wa ngoro yaku, tondũ nĩnjũĩ ũkire gũkũ nĩgetha ũinũke na kiugo kĩmwe tu gĩa gũkũhe hinya. Ndiũĩ ũkinyĩte ha na ndiũĩ ũraigua atĩa, ndiũĩ ũkoretwo ũkombo-inĩ ihinda rĩigana atĩa. No harĩ ũndũ ũmwe ngũkwĩra, no nginya wethe thayũ ũndũ-inĩ ũcio onakorwo nĩ kũũru mũno, no nginya wethe thayũ. Tondũ ndũĩ ũndũ ũrĩa tũkoragwo na kĩrĩa thĩinĩ waguo nĩ atĩ tũtiũĩ ũrĩa Ngai arenda. Situation yakwa thaa ici ndiũĩ Ngai arenda atĩa. Halo, situation yaku thaa ici ndiũĩ Ngai arenda atĩa. Na nĩkĩo harĩ tũkĩambĩrĩria kwĩrira atĩrĩrĩ, in everything that I do, in everything that happens in my life, it is God. Tondũ ndiũĩ kana hihi andehete ũkombo-inĩ na ndarĩ na thĩna naniĩ aregaya. Halo, we nawe ndũramenya kana hihi hau ũrĩ Ngai arenda nĩ acio aracaria no nĩwe arahũthĩra na we ndũretĩkĩra kũhũthĩka. Ũraga kũhũthĩka nĩ tondũ ndũrĩ na thayũ thĩinĩ waku na Ngai no nginya arutithanie wĩra nawe. Kĩrĩa gĩatũmire Ngai amatũmanĩre nĩ tondũ nĩonire andũ aya mahota kwanjia gwĩciria kwĩrũĩrĩra. Andũ aya no maraingĩha, andũ aya mĩaka no ĩrathiĩ na mbere marĩ ũkombo-inĩ, andũ aya no
weteire ukoyo hau matiri undu meka ona maticiaranaga ona matiremaga makitumirwo munabii magikanio thimu kareme yati muno ko ina mutikuruta wira halo yati tondu ni wathirugo wathire ndukauma nyumba na nduri undu ugeka wa muturire waku ndugana kuire ciana ciaku tondu ni wathire uguo asha ngai arauga atiriri ukira thimiki undu o uria kombo-ini uriku miaka 70 yathira waugire miaka ya thina yathira ni ugaturora bũrũri wa Isiraeli ndũrĩ waĩtwo nĩ toro. Halo, miaka 70 ĩkate wona yathira Ngai we mwene na rĩkorwo no twĩtĩkĩrie Ngai tũmwĩre Ngai nĩ ndĩramenya I now accept nĩndetĩkĩra nĩwe wetĩkĩririe tondũ twathoma twerwo atĩ inyuĩ ciana cia Isiraeli mwanyitirwo mĩgwate nĩ ũndũ wa mũthamaki Nebukadinezaru ũrĩa ndetĩkĩririe tũgũkorwo Ngai nĩwe wetĩkĩririe na we wĩ haha ũkĩng'eng'ana tũtihe Ngai handũ. Halo, tũhe Ngai handũ na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ maandĩko marĩa tũrũgamaga namo matĩ atĩ ndĩna mĩbango mĩega 29:11 rĩu tũrĩ wa 29:4 ũkambagia 4 nĩgetha ũkamenya mawatho marĩa marũmagĩrĩrwo nĩgetha 11 ĩkinyanĩre. Halo, 11 ndiumaga na kũu atĩ ndĩna mĩbango mĩega. Mĩbango ĩno ĩna mawatho no ithuĩ twendaga tũkĩra rũcinĩ Ngai wĩna mĩbango mĩega igũrũ rĩakwa nĩtũĩ wĩna mĩbango nĩkĩ ũreka gĩa gũtũma mĩbango ĩno ĩkinyanĩre. Wĩna thayũ na mũndũ ũcio, wĩna thayũ na andũ a itũũra, wĩna thayũ na aciari, wĩna thayũ na in-laws, wĩna thayũ na acio makũhĩtĩirie nĩ tondũ Ngai no nginya arutithanie nawe wĩra hĩndĩ ĩrĩa wĩna thayũ. No nginya tweherie maruo mau, no nginya tweherie mũku ũcio, no nginya tweherie kũrumana na kũgeka. Amen. Tũrekiei nĩgetha Jeremia 29:11 ĩkinyanĩre. Ndĩngĩkinyanĩra tutambĩtie 4 twambie 4 tũigue mawatho na tũkinya 10 tũkamenya nĩ kũhũthĩire ona mbara ĩno ti yakwa nĩ mũndũ ũngĩ ũrethwo nĩ Ngai no ndaramenya kũmũrutia nĩwe atũmire anjogothe tondũ ithuĩ tũhana kĩũma kĩa ritho kĩa Ngai no ngĩkĩhutia Ngai nĩ arũgamaga akerũĩrĩra. Niĩ hana kĩũma kĩa Ngai kĩa ritho ũngĩhutia Ngai nĩ arũgamaga akerũĩrĩra no ũngĩhutia na niĩ ngũikie rũhati Ngai akũgera kũ? Ndangĩona ha kũgera. No nginya tũmwĩtĩkĩrie na tũmũhe kanya ga kũruta wĩra hamwe na ithuĩ onakorwo tũrĩ ũkombo-inĩ. Nĩ ndarĩkia. Thank you so much. Ũnyire